Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩhungura matũra-inĩ maitũ tũrore ũrĩa gwatinda. Na niĩ ngakwĩhoya wĩkĩre toroba nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩũmbũkania hamwe nawe tũrore matũra-inĩ maitũ na ngiri citũ ũrĩa gwatinda. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Wangũi wa Gathogo. Ngakũririkania maya nĩ mahinda marĩa tũgĩkoragwo na ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndaĩ itũ ĩrauga gwata ndaĩ. Ndaĩ itũ nĩ gwata ndaĩ. No twandĩkĩre anja yaku kũhĩtũkĩra 2 1 1 8 2 na nĩngũgĩkorwo ngĩmĩrora. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thigũkũ ya Pasaka ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya kũririkana ikua na iriũka rĩa mwathani witũ Jesu Kristo nĩrĩa tuĩkĩte nĩrĩo tũgũkoragwo tũgĩcerehekea mũthenya wa ũmũthĩ. Na harĩ mũtumia ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu thigũkũ yake ĩtuĩkĩte arĩ yo cabi ya kũmũhingũrĩra kuma mĩnyororo-inĩ ya ũkĩa ĩrĩa ĩkoretwo ĩmwerekeirie irima. Mũigai wa Gathũngũ nĩ aratũtarĩria rũgano rũrũ na njĩra ya ũrikĩru. Thĩna nĩ mũũru kũrĩ ngui na werirwo ũtariĩ ta wonje amu ti rĩmwe wanatũma Jane Wanjirũ gwĩthikĩra na kuona kĩrĩa kĩhakanĩtie ũtũũro wake na thĩna no Ngai na gĩkuũ. Rũgano rwake rũĩkaine gaturi gothe ga itũra rĩa Ting'ang'a no ĩndĩ amũiguĩri tha no tha iria ciarirwo itarĩ iria kuona matianahota kũmũkũra mũtondo-inĩ ũcio. Ni mambo ya huzuni kwa sababu ukiingia kwa jumba ukute watoto wamelala njaa na hawana namna na hata hawatarajii watakula nini hiyo siku inayofuata. Ilikuwa mambo ya kuhuzunisha kabisa. Ũikaro wake nĩ nyũmba ya rumu ĩmwe ĩrĩa mehatagĩrĩria we na ciana ciake gwa cingimana naguo thĩna wa wagi wa irio ũkoragwo ũtariĩ ta rwĩmbo. Thengia ya macio ruo rũnene rũrĩa rũkoretwo rũkĩmũcinacina ngoro nĩ kũririkana ũrĩa mũthuriwe amũikĩirie moko thĩna wa kĩrĩa njano na kũmatiga marĩ ciana cia ngoriai. Wakati tuliongea naye alianza kulia akiongea vile amekuwa amewachwa na bwana kwa miaka kadhaa sasa na ako na watoto 5, na akasema tangu aachane na bwana yake amekuwa akiteseka akifanya kazi ya kibarua kwa Coffee Estate na wanalala chini pamoja na mtoto yake. No mũthĩ ũyũ mwĩhoko wake nĩ mũriũku thutha wa Agnes Njeri kũmũkuatha na kũmũtuga na ũteithio wa nguo cia gũkomera. Sasa huyu mama ako na kitanda, atalala poa, ako na chakula, atakula ashibe. Akĩaria thutha wa kũheana ũteithio ũcio, Njeri nĩ orĩtie mũingĩ gũteithagĩrĩria arĩa matehotete. Oho nĩ orĩtie thirikari ĩthundũre mũbango wa kũhũraga njeki bamĩrĩ iria ikoragwo itindĩkĩtwo mũno nĩ ũkĩa. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme matũra-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩrũgamĩtie wendia wa mĩgũnda ya thothaitĩ cia kahũa iria ikoretwo ikĩendio nĩ arũgamĩrĩri a thothaitĩ icio na njĩra ya ngungo. Minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Murang'a Sarah Masaki na kamishina wa thothaitĩ Josephine Mwangi nĩ maratabanĩtie mũcemanio wa arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ kĩu na kĩa ũmbunge gĩa Kandara arĩa marakoretwo magĩteta atĩ atongoria acio a thothaitĩ icio nĩ makoretwo makĩendia mĩgũnda yao mũgarũ na watho. Thothaitĩ ya Kandara ĩrĩa ĩna honge 5 kũrerĩkana o rũhonge nĩ rwendetie mĩgũnda ĩmwe mũgarũ na watho. Minista wa mĩgũnda Sarah Masaki nĩ amenereirie wendia ũcio wa mĩgũnda akiuga nĩ mũgarũ na watho na nĩ egũtigĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩyo yothe nĩ yacokerio arĩmi kũrĩa orĩtie mũingĩ wĩtheme kũgũraga mĩgũnda ya mũingĩ matathuthurĩtie wega. Hiyo deni ambayo wanasema ilikuwa kama 40 million, na tukaona ya kwamba wengine wao walikuwa wameanza kukata hiyo mashamba ya society, na wengi wakakuja kwa ofisi wakiwa na malalamishi ya kwamba shamba inakatwa na inauzwa. Ũrĩa warĩ kanjũra wa Kandara John Kĩboro nĩ amenereirie gĩko kĩu akiuga mbeca iria ciaheanirwo nĩ thirikari cia kũrĩha mathirĩ ma thothaitĩ cia kahũa nĩ ibatiĩ gũthuthurio ũrĩa ciahũthĩkire kuona atongoria acio maregwatia atĩ thothaitĩ icio irĩ ona mathirĩ na nĩkĩo marendia mĩgũnda ĩyo. Tondũ ĩno nĩ mĩgũnda yagaĩtwo kuma kwĩ mĩgũnda ya andũ ĩkarĩgĩstwo ta community land. Njũgũna wa Rũthi ũrĩa nĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ okĩrĩire atongoria a thothaitĩ icio akiuga mĩgũnda ĩyo yamũrĩtwo harĩ ũrĩmi wa kahũa na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kwendia mĩgũnda ĩyo kuona nĩ ya arĩmi no ti ya andũ kĩũmbe kũrĩa oigĩte mĩgũnda yothe ya thothaitĩ cia kahũa ĩneanwo kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra wendia ũyũ wa ngungo nĩ wahotomio kaimana. Na arĩmi a ngano kuma kaunti ya Narok nĩ marũrũnganire magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmarĩhĩra mathirĩ ma rũhonge rwa ũrĩmi nĩruo AFC marĩa makoretwo marĩ mũrigo harĩo. Arĩmi aya nĩ makorire nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga nĩ matiganĩirie. Njeri wa Kamonye ena ndeto ĩyo makĩria. Arĩmi a ngano kuma kaunti ya Narok nĩ macakaĩte nĩ thirikari kwaga kũmarĩhĩra ngombo iria mahetwo cia ũrĩmi mũgarũ na ũrĩa yarĩhĩire arĩmi a igwa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Ngombo ici rĩu nĩ cioete mwerekera wa kĩũteti kũrĩa atongoria a mwena ũcio maramenereirie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta makiuga nĩ amatiganĩirie. Tuko na shida ya deni ya AFC na tungesisitiza serikali tukufu ya Rais Uhuru Kenyatta hiyo deni hata sisi tuangaliwe, tumaliziwe, tusije kufuatwa kwa sababu kiangazi tuliopata kwa mwaka huu ni dhihirisho kwenu nyinyi viongozi, hakuna chochote tumepata. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Gũthukio kaunti-inĩ ya Narok Rebecca Nanyu, thirikari ya Jubilee ĩkoretwo ĩkĩramata mateta ma arĩmi kuma icigo itiganĩte no ndĩrũmbũĩtie arĩmi a ngano. Watu wa kahawa, watu wa majani, mpaka wa Meru, watu wa miraa waliwachiwa madeni. Mheshimiwa Rais amefika Narok, tulifikiri ataachia wa Maasai deni. Sasa sisi tungependa kumuuliza Mheshimiwa Rais, wakaaji wa Narok na haswa wa Maasai, si wewe ndio rais wao? Atongoria aya riu nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ kũmateithia kuona thĩna ũyũ nĩ wongererekete makĩria kumana na riũa rĩrĩa rĩakanĩte mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Njeri wa Kamonye. Na tũgũkĩhoka thirikari nĩ gũgĩkorwo ĩkĩrora ndeto ĩyo na gũkĩcugurĩkĩra kana gũkĩrora mateta ma andũ acio. Na ateti a iturwa ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maugĩte kũrĩ na hau atĩ ithurano cia wamũrani thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee ciahota gũgakorwo itarĩ na waragania kana cigũmĩrwo nĩ ngũĩ thutha wa ateti amwe gũthura andũ ao ta maabithaa a ithurano iria cirĩrũgamĩrĩirwo na gũtabanio kiumia tũrorete kana cibangĩtwo gũkorwo igĩtabanio kiumia tũrorete. Mwandĩki witũ ena ndeto ĩyo makĩria. Hahũ nĩ ĩhobanĩirie wabici cia Jubilee mwena wa Naikuru thutha wa ateti amwe gwĩkinyia wabici-inĩ icio makĩmenereria aruna ao arĩa marauga nĩ mahagĩkĩte andũ ao ta maabithaa a ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ ĩyo. Ateti mahinga 400 matongoretio nĩ ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa ũgavana Lee Kinyanjui nĩ maugĩte gavana Kĩnuthia Mbũgua arĩ na njama ya kũiya kura thutha wa marĩtwa ma andũ ana arĩa matacagũrirwo hĩndĩ ya ithurano cia kĩama cia kaunti gwĩkĩrwo bodi-inĩ ya ithurano. Wa mbere nĩ twacagũrire nominations board ya county na andũ arĩa twacagũrire ithuothe tũnyitanĩte county 11 nĩ kũrĩ na angĩ macokire kũrehwo na marehirwo na kĩmenyano marĩ a mwena ũmwe. Twauga na mũgambo ũmwe ũmũthĩ tũtikũmenda. Ateti aya nĩ mokĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga atĩ nĩ akoretwo akĩingĩrĩra ũteti wa kaunti ya Naikuru. Ateti acio nĩ morĩtie Ruto atige kũingĩrĩra ũteti wa kaunti ĩyo na atigĩrĩre mũingĩ wĩcagũrĩre andũ arĩa ũrenda. Twaga kwĩmenyerera siasa cia Naikuru county ikũgayania president na deputy, ikũmagayania biũ tondũ andũ arĩa maroka rĩ maroka na rĩtwa rĩa deputy. Nditimũrano ĩno ya kĩũteti yũkĩte rĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju erĩgĩrĩirwo gũcera kaunti ĩyo gũtuithania wagagu ũyũ. Ngĩtenderitharia metha ya Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Aikari a gĩcagi gĩa Musuani nĩ makaire thirikari makiuga ciĩko cia ũici wa ndigiri nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kũrĩa aici acio maraciruta njũa o ũndũ ũmwe na ciĩga ciacio cia thiri. Mwĩhaki wa Kamau nĩ aratarĩria ndeto ĩyo makĩria. Nĩ kuma na kĩmako itũũra-inĩ rĩa Masuaini mwena wa Mwingi ithũĩro thutha wa aikari a itũũra rĩu gũkora ndigiri ĩmwe ĩrutĩtwo rũa na ciĩga cia ũciari. Tunaweza saidika namna gani? Juu punda sio kitu ya ati unaweza lala naye kwa nyumba. Tunaweza zitoa mtu hata ikifika ile kelele mpaka hata watoto wanaweza kufa. Aikari aya arĩa mamakĩtio nĩ ũhoro ũcio nĩ maugĩte ciĩko ta icio nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũrĩa moririe thirikari ĩtuĩrie nĩa mareka ciĩko ici. Chawi inafanyika hapo ama ni nini, hata masikio hiyo kitu mpile imechinjwa Masikio iko ni kama watu ukivaa unakaa kama vunda tu. Sasa tukachindwa, kwani huyu mtu alikuwa anafanya hivyo ni mtu aina gani? Oho nĩ maugĩte ũtuĩria nĩ wagĩrĩirwo gũtabanio matikae gũkorwo nĩ marenderio nyama cia ndigiri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Mũingĩ wa mwena wa Watamu kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ ũhithũkĩire na wacina ngari inya cia mamirioni ma mbeca cia mwonjoria ũmwe Habib Abu Mohamed kumana na ngucanio ya mũgũnda. Ũũ nĩ thutha wa mwonjoria ũyũ kũhamũrithia mũikari ũmwe kuma mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa ũkoretwo na ngahĩha thutha wa igoti gũkinyĩrĩria nĩwe mwene mũgũnda ũcio. Mwaũra wa Ndung'u arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa mwonjoria Habib Abu kwamũkĩra ũhotani wa igoti ta mwene mũgũnda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio gwa kahinda kanene, ndanarĩa marĩgu amu nĩarathire borithi na nyanake ciamũrithie Mohamed Lukman ũrĩa ũkoretwo agĩikara mũgũnda-inĩ ũcio gwa kahinda ka mĩaka 25. Kwa kitu kama saa 12 asubuhi ndo hii fujo ilianza, maana askari walikuja kuvunja hiyo nyumba yao mama kitu kama saa 10. Kurumirira giko giki muingi uria uma na matukuya ni utharikire mucii wa Habib Abu mwena wa Barakiuda Beach kuria macinire ngari mithemba 3. Kuringana na aria meyoneire giko giki, muingi wambire kuhinga bara na mahiga na thutha ucio kurukia kihingo kia mucii wa Habib mbere ya gucina ngari icio. Kwa munyaka Habib ni ahotire gwithara atari na nguraro. Ndio tukawaingia kwa mlango wa pili, tukavunja mlango, tukawatoa, tukamtoa mzee na watoto wake na vijana wadogo walikuwa nyumbani, walikuwa hawawezi kutoka. Seneta wa Kilifi Stewart Mazayo ni akomithirie giko giki na kuria honge iria inyitaga itemi ndũgamano-inĩ cia mĩgũnda cituithanie ndũgamano ĩno. Incumbent upon the government to send an investigator, to send the land adjudication officers, to send the land registrars to investigate and find out the position of this land. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Na tondu ona ikundo ria maguta nĩ rĩikagĩrio, niĩ ngwamba gũikaria o hanini, nĩ ngũcokereria kahinda gatarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gaja mwiroreri wa Kameme TV twĩ gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Church Kahawa West, na ũngĩrorera nĩ ũkuona atĩ itĩ ici iharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ ngiri na ngiri arĩa megũkorwo Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngahĩha cia ũtongoria kanitha-inĩ wa AIPCA itigũthiraga ciatĩra. Makĩambĩrĩria mambura ma Bathaka marĩa marambĩrĩirie ira, mĩahũ ĩrĩ nĩreyumĩririe na ĩratabania mahoya maita merĩ. Mwahũ ũmwe ũratabanirie mambura maya mwena wa Kiambu na ũrĩa ũngĩ mwena wa Bahati gũkũ Nairobi. Njeri wa Kamonye arĩ na ndeto ĩyo kinyi. Matongoretio nĩ bandi cia nyĩmbo, aya nĩ arũmĩrĩri a kanitha wa AIPCA. Kanitha ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ ngahĩha cia ũtongoria kwa ihinda, ona thengia ya atongoria ao kuga atĩ nĩ maiguithanĩirie harĩ ũtongoria wa kanitha ũyũ. Ona thutha wa atongoria a kanitha ũyũ kuga ngahĩha icio nĩ thiru, njatũkano nene nĩ ĩreyumĩririe mũthenya wa ira thĩinĩ wa wĩharĩrĩria wa mambura ma Bathaka marĩa mareharĩrĩirio mwena wa Bahati gũkũ Nairobi. Igongona rĩrĩ nĩ rĩragayũkanire kũrĩa mwahũ ũmwe ũtongoretio nĩ Frederick Wang'ombe ũratabanirie igongona rĩao mwena wa Bahati gũkũ Nairobi. Naguo mwahũ ũrĩa ũngĩ ũtongoretio nĩ Julius Njoroge maratabania igongona rĩao mwena wa Kiambu. Gĩthagathago kĩu gĩacũngĩrĩirie ngayũkano kanitha-inĩ ũcio thutha wa gũkorwo matekũiguana. Because of the peace that our King, our Master, the Lord Jesus Christ, urged us to follow his footsteps. Let each one of us preach peace in our country. We practice peace, we think peace, wherever we walk. Mahoya mau mararĩ ma kũhoera andũ arwaru arĩa matehotete kũhoera bũrũri makĩria mambura-inĩ maya ma kambeini cia ithurano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamonye. Tuthiĩ na mbere, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthingate ũigĩrĩrĩku wa arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo igĩtabanio cia kĩama kĩa Jubilee. Mũingĩ ũcio ũrĩtio ũkorwo ũkĩnyita arĩa mathurĩtwo gũkorwo makĩhũranĩra iturwa ici makorwo na rĩtana rĩkoniĩ gũkorwo makĩiga thayũ. O rĩrĩ magavana kana ithurano cia ODM ikoretwo na ngahĩha imagũmĩire kuma kaunti-inĩ ya Busia igũmĩirwo nĩ wagagu thutha wa gavana Sospeter Ojamong kwanĩrĩrwo ta mũhotani, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ mũmbunge wa Funyula Paul Otuoma. Mwandĩki witũ atũnengererie ndeto ĩyo makĩria. Kiumia kĩmwe tu mbere ya kĩama kĩa Jubilee kĩambĩrĩirie ithurano cia wamũrani icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ahũranĩri matiganĩte nĩ manyitithĩtie thing'a kambĩini cia kũhuha mũingĩ nĩguo makarirũkia bendera ya kĩama kĩu. Kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩrĩrĩirie gatagatĩ ka gavana William Kabogo na mũmbunge wa Kabete Ferdinand Waititũ, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthingate wĩigĩrĩrĩku wa ahũranĩri arĩa meyumĩrĩtie. Nĩ tumĩte handũ haritũ mũno, kũndũ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno, gũgakorwo nginya wagi wa indo, wagi wa mbeca nĩ ũingĩhĩte, anake magakorwo matarĩ na mawĩra, na gũgakorwo nginya ona ahũri a biacara mena mathĩna maingĩ, na ũtongoria ũcio nĩguo tũreciria tũngĩhota kũgarũrĩra. Kũringana na Dr. James Inyoro ũrĩa nĩ mũnini wa Waititũ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, harĩ na bata kũmũrĩka na kinyi kĩoneki kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo no ti mbeca iria arahota kũhe mũingĩ nĩguo ũkamũcagũra. Oho nĩ ateanĩirie atĩ manyitanĩre na Waititũ nĩguo kũgayana iturwa cia ũtongoria. Niĩ ndĩ na bata na kuga atĩ nĩ tũkũnyitana na Waititũ twambe tweherie siasa njũru, tweherie siasa njũru ũguo ndoiga tũcoke tũrehe ũthii wa na mbere. Ithuĩ tite twĩna bata nacio. Nyoro nĩ ongereire kũũria mũingĩ ũthingate thayũ hĩndĩ ya ithurano ici na ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ arĩa marenda kwĩguna kĩũmbe na gũtuthũra ngahĩha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tukihugukira mwena ũngĩ nĩ atĩ kambuni ya Media Max ĩrĩa nĩyo nyene ceceni yaku ĩrĩa wendete we Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ ĩrĩhĩire ngarama ya thibitarĩ ya Charles Kamau ũrĩa ũkomete thibitarĩ-inĩ ya MP Shah gũkũ Nairobi. Mbeca icio ararĩhĩirwo nĩ andũ a wendi mwega kũgerera tabarĩra ya Itaha rĩa Muoyo ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o kiumia rũcinĩ. Mwĩhaki wa Kamau nĩ aratarĩria ndeto ĩno makĩria. Ndwari ĩngĩingĩra mũciĩ ĩkoragwo arĩ ihũra inene kũrĩ andũ a nyũmba ĩyo. Na rĩrĩa kweyumĩria andũ a wendi mwega, mũrigo ũcio nĩ ũhorohaga na ũtheri ũgatuĩka wa kũingĩra. Nĩ maka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Nyũmba ya Charles Kamau ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ndwari yake nĩ ĩkenete na ĩkahotwo nĩ wendo wa kameme kayũ ka mũingĩ thutha wa athikĩrĩria a tabarĩra ya Itaha rĩa Muoyo kũmateithia na ciringi mirioni 1,700,000. I want to appreciate all the people who have stand with me. It have been a journey, but I'm happy today for the well-wishers who have helped me and hoping all will be the best. All will be best. Kamau arathirwo makĩria ma maita 10 nĩ mĩkora akĩinũka gwake na arakomete thibitarĩ-inĩ ya MP Shah kũrĩa ararigitagwo gwa kahinda ka mĩeri 4. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Thengio muno Mwĩhaki wa Kamau nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ amenereirie ũrĩa birigiceni ya kũrũa na imaramari cia ũici wa mahiũ icigo-inĩ cia Baringo na Laikipia iratwarithio na mbere. Raila augĩte thigari iria iraiga thayũ icigo-inĩ icio nĩ iragarara ihoto cia ũmũndũ na kwoguo akendekithia mĩario ya kũrehe thayũ ĩtabanio na iyo na iyo o rĩrĩ mambura kana o hĩndĩ ĩno mũingĩ ũthiĩte gwĩka ithurano. Mwaura wa Ndung'u arĩ na ndeto ĩno makĩria. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, Raila augĩte thigari cia kũiga thayũ nĩ ikoretwo igĩtabania njũragano cia aikari a icigo ici o ũndũ ũmwe na mahiũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na mendekithia ma birigiceni ĩno ĩrĩa muoroto wayo warĩ kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka arĩithi na ene mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. There's a need to have a negotiated settlement to bring peace between the ranch owners in this region and the pastoralists in this area. I'm sure that you can come up with a win-win situation so that there's no confrontation, there's no misunderstanding, which is really causing a lot of distress to both sides of the communities. Ningĩ no orotete thirikari ya Jubilee nĩ ũndũ wa kwaga gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ ndũrĩrĩ iria irĩ icigo-inĩ iria hatĩrĩrĩku kĩũthii wa na mbere, kũrĩa augĩte ngwatanĩro ya NASA ĩngĩiyũkia thirikari nĩ ĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra. Tũrĩ o kaunti ĩyo ya Laikipia, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Jane Macharia nĩorĩtie thirikari yongerere kĩgĩna gĩa gũthaitĩra arĩa matehotete nĩkĩo National Government Affirmative Action Fund. Mbeca iria atumia a Laikipia mangĩkorwo mahe andũ a Laikipia mangĩkorwo mahetwo igũrũ rĩa ikundi gũteithĩrĩria kũ empower atumia ona kũmahe kũhe ciana bursaries nĩ mbeca itarĩ nyingĩ mũno. Macharia augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩgayagĩrwo ikundi cia atumia, ciana cia ndigwa ũndũ ũmwe na arutwo arĩa maumĩte nyũmba iria itehotete nĩ kĩnini gũkĩringithanio na namba ya andũ arĩa marabatara ũteithio. Ningĩ no orĩtie ateti metheme kũingĩria ũteti mĩramatĩra-inĩ ya kĩgĩna gĩkĩ. Kũrĩ mareka campaign na ndeto icio cia kuga ndiheanĩte bursaries, but all I know nĩ andũ arĩa matarĩ na wĩra wa kũruta. Na andũ matarĩ na wĩra wa kũruta nĩ magĩrĩire kũheo wĩra wa kũruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Na thengio muno Mwaura wa Ndung'u. Kahinda-inĩ gaka tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Kahawa kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Kezia wa Kĩengei kana Kezia wa Kariũki na mũndũ ũgwĩtwo Karitei kũrĩa gũgũgĩkorwo na kĩgoco gĩa Kameme TV. Reke tũkĩambe twaranĩrie na Kezia nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũcio. Thengio muno makiria mundu gwitwo Liz kana Wangui wa Gathogo. Nĩ ngatho cia mwanya muno makiria guku twi mwena wa Priesthood mwena wa Kahawa West, na nĩ tuthiĩte na mbere wega. Nĩ ndĩrona meharĩrĩria magĩthiĩ na mbere na ta ũrĩa tũrarĩkanĩire nĩ atĩ kĩgoco kĩa mũthenya wa gatano kana kĩgoco kĩa mũthenya wa Friday tũrĩthiaga nginya makanitha-inĩ tũgacera nginya kũu kwanyu, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mwena wa Kahawa West, kanitha ũĩkaine ta Priesthood Fellowship Church, aingĩ maũĩ kwa JJ, kwa Bishop JJ. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ waku we ũreharĩrĩria gũkorwo ũgĩkinya kũndũ gũkũ. Na ngwĩre atĩ mwago ũrĩa ũgũkorwo gũkũ wa Good Friday nĩ mwago ũtangĩringithia, nĩ mwago ũtangĩenda ũkorwo ũgĩkũhetũkĩrĩra oro na hanini, nĩ tondũ meharĩrĩria marĩa me gũkũ nĩ manene mũno makĩria. Na ũhoro ũrĩa wĩna mwago mũno nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩina nyĩmbo cia Gĩkũyũ, tũgũkorwo tũkĩhunjĩrio na Gĩkũyũ nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Na to ũguo tu, maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ maingĩ, aini arĩa magũkorwo magĩkinyia kũndũ gũkũ nĩ aingĩ mũno mũno makĩria. Koguo we ũkuhĩrĩirie Kahawa West, angĩkorwo ũikaraga Zimmerman, Gĩthũrai gĩa 44, kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai gĩa 45, Ruiru na kũrĩa guothe kũrigicĩirie, nĩ tũrakũnyita ũgeni mũno makĩria ũkorwo ũgĩkinyia kũndũ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega mũno mũno makĩria. Na ngwĩre atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo wĩ mũthenya wa mwanya mũno, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũtharaba wa Jesu Kristo. Na ũkĩririkana mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo Jesu Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa Jesu kwambwo rĩ kĩarĩ kĩ, na nĩ ũndũ Jesu nĩ ambirwo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi magũkorwo tũgĩteithĩka kana tũkĩeheranĩrwo namo. Na nĩ ndacũthĩrĩria nĩ ndĩrona mũruna wakwa mwena ũrĩa ũngĩ, Kamau wa Karitei, nĩ ũranyona? Ugire wĩikare kũrĩa itĩ-inĩ. Wa Kariuki. Na muthenya wa umuthi nyambe ngugeithie mwirori wa Kameme TV, Happy Easter. Mwaragia nĩrĩ kĩgoco gĩa Kameme TV gĩgakamukinyĩra, na Ngai nĩ athingĩte kĩama na agatũma maũndũ macio makinyanĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ tarĩki 14 mweri wena nĩ thĩinĩ wa mwaka wa 2017, kambĩ ciothe kana hema itũ ya Kameme TV tũmĩambĩte gũkũ kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Church kwa Bishop JJ, na gũkũ tũkũharĩrĩirie kĩgoco. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kwambararia Ngai, kũmũinĩra na kũmũtũgĩria. Koguo angĩkorwo nĩ ũrauma mũciĩ, ndĩrenda gũkũria ume tene, tondũ ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũrona itĩ ici ciothe ciharĩrĩirio nĩ tondũ waku. Praise and worship team already nĩ makinyĩte gũkũ nĩgetha mahote kwĩharĩrĩria. Na ũngĩrora itĩ ici ciothe cihurĩtwo na igathondekwo wega mũno, gũtherete mũno, security nĩ nginyanĩru na maũndũ mothe nĩ meke wega. Na nĩ tũrenda gũkwĩra ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku, twĩre ũratwĩrorera wĩkũ nĩ kũgerera 21182 kana 21182. Naruo rũrenda rwa social media kana Facebook nĩ @Kameme TV Kenya na Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Gũkũ nĩ gwa Kameme na ndĩrakwĩra mwago wagĩrĩte thĩinĩ wa kĩgoco kĩmũrutio. Thengiũ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kamau, na nĩ ndĩrakĩona kũrĩ andũ marĩkĩtie gwĩkinyia kũndũ gũkũ na magaikara thĩ, na ndingĩenda gũtuĩke hihi nĩ ũrĩkinya kũndũ gũkũ ũkore ndũrĩ na gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Mũndũ gwĩtwo Liz wa Gathogo kana wa Ngũi wa Gathogo, ngatho cia mwanya mũno makĩria, na no ngũcoka haha o rĩngĩ ithaa rĩa thaa 2 nĩgetha ngũmenyithie maũndũ mahana atĩa. Kũrĩ we Liz. Na thengi muno Kezia wa Kariuki nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Ngagĩkwĩhoya we mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩcemanie kũu nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkũngũĩra kana tũgĩkorwo tũgĩcakaya gũgĩkua kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Na hau nĩho ngũgĩkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. No itanamba gũgĩthiĩ ngĩkũria atĩrĩ, nĩ ngwĩririe ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakwĩra gwata ndaĩ na ndagĩkũria ũkĩnjĩre kana ũnjokerie ndaĩ ĩyo kũhĩtũkĩra 21182. Na ndĩrakĩona nĩ mũndũ yandĩkĩire ndũmĩrĩri, he mũndũ ũnjĩrĩte akauga atĩrĩrĩ, nĩ mũka ũrĩ ihu na kĩrĩma, mũka ũrĩ ihu na kĩrĩma na karĩma, nĩ mũka ũrĩ ihu na karĩma. Na ngagĩciria mũndũ ũcio nĩ agĩkorwo agĩkĩmenya ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku na gũikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Na ngakwĩra ndũkainainie mĩtambo nĩ amu ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 nĩ tũgũka haha na mũruna wakwa nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkũrehera mũtambũrũko wa mohoro kuma gũkũ gwa Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathogo.